Ciumia ithatũ thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyeka, rĩu aikari a matũũra matatũ marĩa marĩ mũgirango ya Kĩanda kaũntĩ-inĩ ya Kisii na marĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio, aikari nĩ mathiĩte na mbere na gũtũngwo nĩ kĩriga kĩaguo. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa manyitetwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ndariri ciaguo nĩ ũrugarĩ mũingĩ, kwarwo thakame, gũturwo nĩ mũtwe na nda gatagatĩ ka ndariri ingĩ. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ makĩria ma andũ angĩ 20 nĩo monekete na mũrimũ ũyũ. Tumekuwa tukizunguka kutoka asubuhi, tulianza mapema kitu kama saa 1 hivi, tumepata watu wapya ambayo wamekuwa na virusi ya hii ugonjwa au tupelekea huu ugonjwa. Mwana ũyũ wa mĩaka 3 marĩ hamwe na nyina ceceni-inĩ ya ũrigiti onao nĩ monekete na ndariri cia mũrimũ ũyũ. John Ombara ũrĩa onake ũrĩ na mũrimũ ũyũ akoretwo akĩrigitwo kwa ihinda rĩa thikũ 3. Nilikuwa naomba sana wakati kimziba kama hii imetokea, wawe waangalifu mapema kuangalia magonjwa kama vile imeenda. Sasa imefika mahali standard iko so high, sasa ugonjwa imezidi sasa. Abitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũcio marĩ hamwe na ariũ na ao a kaũntĩ ĩyo ya Kisii na nĩ macerete ihumo-inĩ cia maĩ gũcithũrima. I'm happy to report that we also joined by an advanced team from the National Ministry of Health. They're also assessing the situation on the ground. We have gone through the various homesteads and right now we are at the source of the water. Maumĩrĩra ma ithimi cia aikari citanyĩtwo kũheanwo rũciũ, gũkũ guoya ũgĩthiĩ na mbere kũgũmĩra aikari ũgĩtuĩka amwe arĩa marahonete rĩu nĩ macokereirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.